hash. Dirikana Inoro nikuo mucii wa aini othe. Magatheti ni wa niki kiuru kuna South Africa niki to siasa to uteti urakihurwo kuno ni uru andu airu makimenana ni ndiraona no siasa irathi na mbere bururi ucio. Inspector Bao ni atugeithia twagaithika haria DCI Kiambu Road na aria othe marutaga wira kwa DCI Kiambu Road. Good morning. Reke tumuramure gatheti nigetha tuthii undu ucio ngi niguo ngai atwe ciugo njega tondu gatheti ciandikitwo na githungu tutikahengeca ruriri amu uri ukahengeca kamwe gatutu no githii ngingo niguo hena mwandiki mukaru wa maundu ma andu ethi witagwo Fikrini Jacobs kwe muthenya wa keri kiumia giki agithie kuria Kariakoo Social Hall ikoragwo starehe guku Nairobi kwari na igongona ria githirikari igongona riu ria githirikari PA wa mundu uyu kana mumuteithia ni ahurire thimu mwanake witagwo Cecil Ouma akimwira jethera andu ma guka igongona mobilize andu page 4 na tondu mwanake uyu Cecil Ouma wa miaka 29 ni oy muno uhoro ucio wa kumobilize agikioya thimu yake akihurira anake maigana ona akimera guthuka iharia Kariakoo Social Hall hena igongona ria andu ethi ni magithire igongona riu mwanake uyu gwitwo Ouma ari haraihu no ni amonitaga igongona rirathi atia ari haraihu guka gukinya mathaa ma miaraho ri igongona ni riokitwo ni andu ingi muno anake ni metanite muno na makiingiha gukira ria gweciritio niguo makiria manake igana rimwe mwanake uyu gwitwo Ouma ni agikorereire igongona ritanathira na mwanake uyu muturire wake ukoretwo uri gutungatira anake aria angi thiini wa itura ria Mathare thutha wake kuma university no tikurikia rikirie mathomo ma university ni gutigatigire he dropped riu hindi ria wira wagithirire ndiroya ati andu acio ni marihagwo mbeca mwanake uyu ni agithire agitirwo ciringi 10,000 agitwo ngari-ini ya munene ya PS akineo ciringi 10,000 acoka nacio kuri anake makimura mbeca icio aneo ni nini ni tonini muno cokerio cio wakune tutingioya mbia ta icio agithie ngari-ini o haria ni mutongoria ni ugikaga uria weru agigicokia mbeca icio ngari-ini ya PS akigira ngari thiini anake agimatikire gukunja metereire mbeca ciuke makimaka muno hindi ria ngari yo yakurithirio na thibidi gananie irorete mwena wa banga-ini anake magikenyerania na ngari yo magiciria atiriri munene wao ri ni egukiuma na kimanjika kiegega kia mbeca akimagaire na magikinyira ngari yo gucia mamikorerere hijamu-ini makianjia gucuirira ngari gukumiena no ngari ni cuagirirwo ni anake ya macuirire ngari gukumiena ri makigwa rithathi twa he ile timugeke ati timukiehere kwehera oguo ri ngari guthii handu hanini muno ri makiona mundu aikio kuma ngari na ngari igithonga no uyu waikio ni Ouma Cecil aikio mutaro ena nguraro cia rithathi ayai akiura thakame nyingi muno horo ucio uheanitwo ni aira na ni maheanite horo ucio nginya kwi family rukora gituka atiriri kuma PS bodyguard mundu wothe no nginya thia kandikithie statement na statement na kwandikithio muru wa nyina na Ouma ugwitwo Okoth arera mwandiki wa gatheti gikuo kia muru wa nyina kiaumana na ngucanio igie mobilization cash mbeca cia kurehe andu tondu no igwa nayo 10,000 anake mamura nini ni cokera ingi gucokera ingi athie kwatia oragwo no mwena wa PS Fikrini Jacobs marauga atiriri ati oragirwo ni kirindi mob justice oragirwo ni muingi no githe gutiatika arena aithe gutiatika arena nguraro cia rithathi kana kirera iga atia kana kirera ona ni ake omuthi niguo mwiri uguthinjwo urorwo kuria Chiromo Funeral Parlor kogo ne tugukirwo postmortem yakwo ri Ouma akure ni tondu wake no igone hari ki ngurutano
ya mbeca cia anake. Haya. Uhoro ucio tukinyia hau. Ni ndeciria atiriri tweterere itagwatia postmortem ya postmortem. Tondu ni gutwira turongo ni nguraro cia rithathi ri cia kiumako ni cigukinzana na riri no ria maraiga ati ni muingi wa muraga. Haya, na hena statement ati ari ngari-ini akirathirwo ngari-ini ageikio. And another thing we know ni ati niwe wahetwo mbeca, niwe werite munene ni akwata kurehe andu, ana akirehe andu na imeri andu ri kamushara karia nengerirwo gakumeria andu ri andu magikarega. Those are the only facts that we know as of now. Tondu ngiri 10 ungirogaire andu 100 ri ni mundu ciringi 127 anake acio makiuga tu ni tunini mbeca cia igoto agire kumanengera kiruta 60 nona 60 nigetha o mundu ainuke na gikingi na ni tukwenda riri mbeca ici cia tuhu tucimenyerere muno na ru mbeca cia gwetagira handu uheo bia ndiroririo kiuria ndiraremwo ni gucokia kama uni ndajuke mucemanio waku ndatiga wira uria ndutaga tondu haria thukumaga gwakwa ndatiga gutari kindu gucoka nyiruke andu akwa ngamere ndatinda gwika mauwe kama gwatiria mucemanio gwake na ndoka ithiri tajira atiriri mucemanio wa andu 10,000 no ngihota kuriha andu 10,000 no ngihota kumariha. Kiuria, why do you need a 10,000 meeting? Why do you need it? Andu ni moka why do you need it? In fact no ngana andu 10,000 umenya atiriri wa mbere we agikwa wi mutongoria ni ufilite tondu andu cio ri ni kimekwagirire gwika ndi batige gukoma gya kabururi micemanio teo ni ikagwo Saturday na Sunday Monday nginya Friday andu magakorwo mewi wira. Haya tuthi karatathi na baithano IBC irauga atiriri we wakiri IBC na thire waku ri na rikana kebisho ethire guku ri mbeca iria ukurihwo ni kurengwo kuma 20 to 40%. Niki na cikurengwo mbeca iria verified outstanding legal bills nigetha IBC inyihanyihie thire uria inaguo ama kuri mawakiri ume ciringi bilioni 4 na milioni 200 ciuke bilioni 2 na milioni 900 mbeca thire uria verified no nginya unginyihio na mundu uria utanathie verification no akurengerwo na 40%. Mundu urathire verification ekurengerwo na 10 to 20%. Tondu kuratuika kwi andu mahuthiraga IBC ta cash cow ni githukumo mawakiri mamwe na makambuni mamwe ma mawakiri mahuthiraga IBC to siphon taxpayers money. Siphoning ni gwika atia go siphon ni ki Njoroge niko ya. This is just a cash cow. We need to know who this we need to know who these people owed these billions are. Ni aya IBC na mamilioni na mabilioni mao. Na wakiri uriku ni kambuni iriku ya mawakiri gutikaye gukorwo ati ni mundu oikaraga ogwa gacoro ria kwa IBC koguo ri gukorwo ati kuringana na rugano ruru kama uri ni ati IBC ni gukorwo very keen no ria rarihia warihia goro gakweheria tondu renda kuma thiri wayo ume 4.2 billion uke 2.9 billion. Ni ndanyita it is tondu IBC atwekire githukumo kia mawakiri. In fact mundu amenyaga tondu IBC no nginya gwakwa na macira ma gutetia githurano whether we like it or not. Ona gotigia president ithurano ici no nginya IBC ritoro igoti-ini ri mundu wakiri ni metagirira ni makegeta na mekwigeta wega muno metereire riri gukaria mbeca cia IBC. Riu IBC ndirihaga mbeca oro uguo tuthie page 6 tuigue riri uria president nake aratuha arauha na Kenya na guthondeka projects iria citagwo ati projects cia uthi wa na mbere ri nicio areka ati. President William Ruto agithurwo Njoroge ngatheti ni radirikania ri okite ari ta champion of the majority poor. Ayoka endaga oneke tari uratongoria ri bara ya guteithiriria andu aria maroneka tari oige athini kana mena thina wa mbeca one na agitwira atiriri ni gututhondekera mamilioni ma mawira kana mawira maingi muno kuri mamilioni ma ayuthi aria matari andike agicoka akiuga ni egwikirira muno mu andu aria mathukuma mbeca nini maume hari akienda mambatio rugongo niyo yetagwo bottom up niguo kana tiguo kayariganeire bottom up. Riu arahuthira projects kuha muingi tabethome riri kama tabethome caption ya bica ino
President rules. Caption ya bisha. Construction work at the Mwache multipurpose dam project in Samburu, Kwale County. Samburu? Kwale County. Kaniko kudugeta wa Samburu, Kwale County. Gulito ya do gone ko wenda ya hiti. No, utigia kudoto Samburu kole ya Kwale. Okay. Bina bere no kujiraga. Riku ratuka president ri. Oria kiri miari oria huthiria ika campaign 2022 riu ni agarurite riu aroka na ma project tondu yari yo wagweta majority poorly monete atiriri ni mona mundu kwota kumaruta haria kurio kiaini ari aingi moke methaini mote gwikira kindu muhuko riu maroka na ma project manene tondu project ri ni ihuthikaga muno gucenjia perception uri andu marona maundu niguo ngatheti ero ino nari kana Kimani Matangi governor akiuga atiriri maundu mamwe mationekaga no wikire andu maundu no matironeka no ru maundu ta ma mega infrastructure na projects ri ni kuoneka gukira kama uguka gwikira ciringi muhuko nanyita riu kora gitika atiriri itakyo kana muingi ni gucenjia wana project iko wao we ni kugeria arageria kumauha ka gwitikira kana kurega ri wi moko-ini ma mwirore ri tondu taru ni he project indo iria jetereire itagwatia barabara ya Kiambu Nduberi kwaramio iyo ni indo iria njuthereirie o muthenya ndihitukagira bara yo ngarora ka he undu nguona mugeni niguo ndire ndona undu ni nderitwo hindi mwate stadium ya Gakoigo ni gwakwo Wambui wanyu twarari haha ira araugire ona ke otire Gakoigo ithuĩ ritũ rĩ nĩ kwanĩrĩra na rora na kwĩrorera ritho no ningĩ rĩ ndũngĩrorera tu na ndwarie kwaria no ithuĩ twĩhetwo mũgambo we wĩna ritho rĩ na kanua rĩ wona rĩ uga namo matũ rĩ maigue matũ njiguĩra tũthiĩ rĩrĩ nacio hakiri rĩ ndirikania weci kaundu nderirwo na ndecirie na tucoke tutige kuhana riri ngiri iria riganagirwo na ngiri ni njigua ngiri igeragira handu na ndingiririkana ngiri niyo itagwo wathog kasongo ina githweri kauguragwo ni muruthi gakinya uga kariganirwo gacoka kuria muruthi uri na kaihenya kangenagia ni ihenya riria gathiaga yethi feed muno gutigani kali turbo charger muingi uririkanaga tuthie page 7 mutikahane tangiri niguo thirikari ikoragwo hana thirikari ikoragwo andu 22 cabinet ndudu ya ma minister na tiga President William Ruto na munini wake Professor Kithure Kindiki, Attorney General Dorcas Agik Oduor na mwandiki mukaru wa ndudu ya ma minister wetagwo Mercy Keiro Wanjaũ ni twamureheta guku hindi imwe andu aria angi maikaraga thiini wa cabinet nio aya Musalia Mudavadi acia twagweta ni matigotarwo Attorney General twatara andu 22 na Secretary of the Cabinet na tutigotara mundu gwitwo cabinet tutigotara deputy aya ngire nume gutarwo moke 22 Musalia Mudavadi turia wira wake ucio korogwo Prime Cabinet Secretary na no korogamirire docket ya Foreign Affairs na Diaspora Affairs Onesimus Kipchumba Murkomen ucio ni Minister wa Interior Davis Chirchir ucio ni Minister wa Barabara na Ukui Hassan Ali Joho akoragwo romire ministry itagwo uhoro wa wenji wa mahiga magoro mai-ini utonga wa mai-ini na maundu ma ucio mo uhoro wa mai Aden Duale ucio ni Minister wa ugima wa mwiri Alice Wahome ni wa migunda Alfred Mutua aroraga horo wa waki na manyumba na ukuria wa matauni Alfred Mutua akoragwo waziri wa riba na horo wa kumenyerera andu aria mahinyirikite Julius Migos Ogamba ucio ni wa githomo Rebecca Miano ni wogendi na kindu gigwitwo na nyamu cia githaka Salim Mvuria arwa maundu megi horo wa andu ethi na uhoro wa maundu megi horo wa economy ya iria imanaga na maundu ma mitandao na kinakina Soipan Tuya ucio aroraga maundu megi horo wa defense kana ugitiri wa bururi Wycliffe Oparanya ni minister wa thathaiti na cooperative John Badi ucio akoragwo minister wa kigina Eric Mureithi Muga ni muririkanaga ni uyu wa kuma Meru mwanake uria mundu mwethi no kirigwo ni andu anyu Njoroge na kurigwo niwe ndimonete akiaria muno ndaigatiriri ndimonete akiaria muno no tondu ni wira araruta ni minister wa mai kamundu anegenaga akiruta wira no basi ni minister wa mai utheru o ndumwe na
goitiriria irrigation. Deborah Mulongo Barasa. Uyu akoragwo minister wa maria maturigiceirie. Lee Kinyanjui. Lee Kinyanjui akoragwo minister wa iganda, minister wa wonjoria, na noe minister wa maundu megi uhoro wa wigithia. Koguo ni wigithia, iganda na wonjoria. Mutahi Kagwe ni minister wa urimi kana wa girigasha. James Opio Wandai ni minister wa mahinya maria tuhuthagira odumwe na maguta. William Kapogo Gitau ucio akorwo minister wa maundu ma kinyaniria ni ukoroga rumirire wira uturutaga. Joyfrey Kirengaruko ucio akorwo minister wa uruti wira wa muingi. Beatrice Asukul Moe ni minister wa maundu megi uhoro wa uiguano wa mabũrũri ma Africa irathiro. Hannah Cheptumo ucio akoragwo arugamirire maundu megi uhoro wa gender, uhoro wa unduire witu na mathaga ma bũrũri. Hiyo niyo cabinet mawaziri 22 ta uria gatiba ya bũrũri ugete. Gatiba niyo yogire matikana kire 22. Riu hari acio Njoroge atumia na igana ni mugwanja. Atumia ni mugwanja. No mabati uko mari igana. Tondu watho uroiga 2/3. Asha only 6. Aria meho ni 6. Atumia ni 6. Ko kurabatara 8. Atumia mabati ukorwo mari 8. Utire mundu nuthu. Riu na mugwanja ari meuka 21. Koguo magioka mari 8. Riu Jaji Eric Ogola, Stephen Githinji na Jairus Nga ni maratwarirwo cira wigie uria ndudu twathoma ithondeketwo ni president na marahe president ihinda ria thikũ 120 ni mieri ina athondeke ndudu ino ringi na ekire atumia kuringana na gatiba ya bũrũri iria yugite horo wa 2/3 ahingia watho wa 2/3. State House irauga kigatha njuge mwako ra State House arauga atiriri president ena hinya, it is prerogative to hire and fire. Gutire watho ugete no ginya president eke uguo. No gatiba ti watho. Gatiba ni kindu. Gatiba ni watho na gatiba ni ikoragwo iriri ifuri ria maundu bara mangi mothe watho ronge njiguaga makiri magitwira atiriri watho no nginya ukorwo consistent kana itua riothe ria igoti no nginya rikorwo consistent na gatiba ya bũrũri. Riu president afati heria rumeri haha he atumia eri riu kiuria ni ri ni arume ari kwa eri akoheria wiro ni kwa murito ti murito utira murito atire hati harito akira rumeri akoheria ekira atumia bũrũri ukawe no nyihu atumia aca haya tuthie page 8 ngwere ningi undu ungi he jaji wetagwo Jairus Nga twathie no icio cieherio itua tondu gweherio kwa minister mau meri kana ni gukweherio kana gutikweherio kuraimana na itua ria igoti rihe na itua ringi ria igoti rirokire kwi andu marathiite igoti-ini makienda atiriri president uguo athondekete broad based government kana thirikari ya nyandandu kuri ndikuregana na watho tondu thirikari igire kubwo ni kiama kiria kiahota githurano one ni mungethe andu angi matari a githurano matahotire githurano ri nikura gwetagwo atia nikuranwo na gatiba na ona nikuhura riri democracy nikuruma democracy kwani mari tigotire matongoretio ni mundu witagwo Mr. Saitabao Ole Kanchori ni ukumwenya enda gaite gia senate kuria ni Kajiado kana ni Naroko Kajiado ndamuna ni ukabini nari wa mundu wa ODM fiu hai hena mundu ungi heka andu magitwo Katiba Institute age magitwo the Center for Rights Education and Awareness, the Institute of Social Accountability, adogimetagwo the Community Advocacy and Awareness Trust, World March of Women Kenya, the Kenya Human Rights Commission, Miss Wanjiro Gikonyo, Mr. Eliud Matindi, Dr. Magare Gikenyo nukurigwo niwe na Naikuru na nitira ni Surgeon na Senator wa Busia wetwo Okia Omutata ni ukumuona ni ndamuona Okia Okoite Omutata kachiro we na ndogia ate na ndogia muno riu othe marauga president neta watho no ndo akurehe andu a mungethaniro thini wa ndudu ya minister ndakimeherie riu igoti riuga tondu jaji arauga atiriri nomination of members of parties other than the ruling party in the absence of merger yokinye kucagura andu akiama gitari kiria kirathana kiria giacindire wathani na mutanyitanite nao kiwatho atari na maja ya kiwatho mutanyitanite kiwatho was an assault ni kuruma was an assault on identification of Kenya as a multi-party democracy. Ni takuruma democracy, ni kwagira democracy kiene, ni kuhura democracy. Kurehe andu a mungethaniro thini wa thirikari. Na mwashindanaga nao. Tuthie page 10. No amwe makahagurwo ni uru muno. Page 10 andu aria matongoretie atongoria aria mena mararuta wira muno.
Number 1. Kambuni yo thuthuria itagwo Infotrack ring. Muthenya wa ira ni rarekereirie ni koretwo iko thuthuria wa murutire wa wira wa abunge atumia ni woman rep, senator na abunge members of parliament. Senator na Bemwe Kenya ni senator Kamau wa Murango wa kuma Kirinyaga. Ucio ni murata nitukumukaana. Tutigekana wa Murango tutigekana. Muno senator wa Kirinyaga na nikigetuma kure na Bemwe Njoroge. Tondu wa uria arwiriire arimi. Bara iria wa Murango arwite arimi. Haya, uhoro wegie kurwa na bara cia magoti na maruta kuria kwa macani. Uhoro wegie kurwirira arimi a makadamia mehererio kirieno ino mekireirwo githei ngingo. No horo wegie bei njega ya indo iria murimi arimaga. Nimo maundu maria matumite senator wa Kirinyaga Kamau wa Murango akore senator na Bemwe Kenya kurugama na murimi. Nake mundu umumite thuthari ni senator wa Nyandarua ogwitwo John Medho. Medho ni wona ndejagwo riu riu ndejagwo. John Medho ni senator number 2 thini wa bururi wa Kenya. Mundu utikomakia andu urutite wira nginya gutukura kuruta ni gutukura wira ni Jerry Gacheri wa Maina. Jerry Maina ajirie ni ona Njoroge ukikaita Gacheri ndoheteirie koguo Gacheri ga Kirinyaga ri ona keri ni arutite wira. She is the country's top performer. Hari atumio the atongoria bururi-ini wa Kenya na Bemwe ni Jerry wa Kirinyaga. Nona Kirinyaga ni yagutha andu eri top Jerry na Kamau wa Murango. Njugua ndungiaga Gacheri na Murango handu maundu ma Kirinyaga. Magiketera andu a Kirinyaga. Hacoka kuongerwo njamba ingi itagwo riri Mathenge. Ucio ni MCA wa kundu itagwo Faragwe. Acio ni andu aria mararutira Kirinyaga wira. Yes. Haya, Babu Owino niwe otongoretie mwena wa abunge uhuthiri mwega wa mbeca ici ciitagwo cia CDF NGCDF. Number 2 ni mubunge uretwo Joseph Kalasinga wa Kabuchai. Namba 3 ni Ndindi Nyoro kuma Kiharo. Niki Ndindi agwithie hau nake. Ndindi tu akoretwo iguru. Aturite Ndindi ona ni kumakio ngimaka uyu kana namba 3. Ni na Ndindi akoragwo na Bemwe hindi ciothe maundu make mothe. Ndindi ni number 1. No ya ni mokite kiria kuu. O mathire guthoma gwa. Yes. Mokite benchmarking. Ni uria mwana agethi guthoma kwe mwarimu. Ni. Ekete gukira mwarimu. Yes. Mubunge namba 3 Ndindi manyitanire na mubunge wa Taveta uretwo John Okano Bwire. Haya, no igwa senator wa Kirinyaga no number 1. Senator Medho number 2. Ona wa Muranga ona nyuto ni arariga. Ona nyuto hau. Haya, abunge aria ngena ma performete wega fiyo ri ni mubunge wa Nyali etagwo Muhammad Ali. Mubunge wa Emuhaya Omboko Milemba na mubunge wa Bakasi North totikorigwo niwe James Mwangi waga. Nacio wagweta maria tatu Muhammad Ali ni arenda gite kia governor kia Mombasa. Ucio mubunge wa Emuhaya witagwo Omboko Milemba ri ni arenda gite kia Vihiga kia governor. Nake mundu gwitwo James Gakuya ri ni arenda gite kia governor wa Nairobi. Ona Babu Owino no arenda gite kia governor wako wa Nairobi. Riu reke njuria kiuria eri ni ma perform wega. Mwangi wa Gakuya na Babu Owino mugethura u de munyakoria andu aka Nairobi magikoro na uri magakoro uri ogahota ri ni mundu raruta ki wira. Haya haukia wekuo gavana uyu wekuo Nairobi etagwo Sakaja riu ri by the way tutie twahe ma governor Infotrack ndire atuhea ya magavana marauta wira i ni tukwenda nao tureherwo yao ya magavana. Yes, inyu andu Infotrack tufanyieni ya magavana pia. Haya, kwina senators marenda gite kia governor acio marutite wira wega ta mundu gwitwo Kamau wa Murango nenda gite gia Kirinyaga. Richard Onyonka ring na ni umwe wa ma performite wega ri ona nenda gite gia kundu gitagwo Githii. Haya, Godfrey Osoti ni Osoti nenda gite gia Vihiga koguo Vihiga rendo ni andu eri rendo ni Omboko Milemba mubunge wikite urutite wira wega na senator urutite wira wega uretwo Osoti koguo Osoti na Milemba ni marenda gite kia governor wa Vihiga. Mundu ngi urenda gite kia mundu ngi urutite wira na ni senator na ni mwikire haha ri aretwo Enoch Wambua arenda gite kia governor wa kundu gitwo Kitui. Boni Halwale ni ukurigwo niwe
ndamuona wa kuria Kakamega arenda gite kia Kakamega nake mundu gwitwo Professor Tom Ojienda nenda gutuika governor wa Githumo riu turakiroha atiriri ni andu aya Infotrak women rep therefore often have to work harder to make their mandate visible, understood and valued. Ni gukora kuria ground ri andu matiwe muno maira matongoria aya. Na muno gitege kige atumia ni kirigithagia wira wakio. Muingi nduri wataukwo wega wira wa teneri gitege atumia ri kiari gikio maita manini gicoke githire kana kieherio gifiso out gitige gukorwo ikirugamwo. No riu ri tondu kiari gia kuhe atumia kanya kia entry into politics na ngenda gukwe muhia no ri mutagathani wa Mushababirie woman rep tiguo ni mobunge no ngehe andu angi njui mabirie me woman rep macoka magithii magituika parliamentarians kiari kia kirehe kindu gitagwo affirmative action ni riri atumia makoro mena representation kuria bunge no ngionaga atumia magithurwo bunge constituency ti aingi aria mathuragwo magithuragwo no ti aingi. Haya, ni ngionete atumia magithurwo governor. I agree. No, taruri tabitore governor governor ta Susan Kehikawa Naikuru. Ucio ndagereire njira ya nominations. Haya, no menye ari ginya senator. Abire gutuika speaker. Icoka ituika senator. Icoka nona ni kuri ground yaku wega. Yes. Haya, governor Kehika, governor wa Vinya Ndeti. Omenya ariki tene. Governor Vinya Ndeti. Agari mubu. Wawere mubuga mavako agodira hete. Kathiani. Nigo hekutoka Kathiani. Ni kuri. Haya. Yari mubunge. Governor wa Ebusa Siribalire. Aturite mubunge wa Runyenje. Governor wa Kirinyaga. Aturite ari mubunge wa Gicugui. Acha. Datwikire. Waiguru ndari akoro mubunge. Waiguru akoro minister. Ari minister. Na arutaga wira kwa besha. Kana atanoka treasure riri akodahitia ne ngurungu ri anaruta wira kwa World Bank. Icoka gukwa treasure agicoka agituika minister ni muriri kana Waiguru ari minister thirikari ya Uhuru. Haya mundu gwitwo Gladys Wangari no ujira no amarika maituri ari woman rep wa Homa Bay ucio ni miaka itu bio. Haya Fatuma Achani wa Kwale na kiari atia Fatuma Achani ndi atuika mubunge ndio no mubunge wa no gavana wa riri no gavana wa Kwale kana Lamu Kwale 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 na uri atumia ni ngiona magithuro ite icio na magacinda arume ona tari mubunge wa Girigiri ali nominated agicoka kiruga gituika ari athuretwo maya meri iriri ikawira Mwangaza ali woman rep wa Meru agicoka agithurwo governor akihagurwo na ndiraigua Meru ni mendete kawira Mwangaza muno no horo wa andu kuhagurwo ni urakaragia muingi uhoro wa ukora tiri twahitania naye kama ukahagurithio one twahitania nayo kanyingata ruci undu ucio ni urakaragia andu tari no horo wa rigathe wa Gachagua kuhagurwo ni warakaragia nawe kanyingata ruci gakuingata gogothie matemo gacocera uhoro wa tongoria kuhaguraga aria ngito ni mahitania na ku omenya muingi ni urakaraga muno ni maundu macio tari ngiko ni kiarakaria muno ni Gachagua kuhagurwo hatari gitumi hatothie page 12 nigetha tukaturikireirie ndwarikia naya twarikia nao na tukamera congratulations na ciange you pull up your socks na Kenya ni mara na reke ngwire ni ngwira kwira atongoria ra twina guku bũrũri-inĩ wa Kenya kienjagwo ria mwene auga Akenya nio maramenya uria marenda kurutirwo wira tia kumera ati njikite u mere mori atiriri murenda gwikirwo atia one muingi wagire hinya magire ri magire ni agire hinya na tari we gwethwo muno guthaithwo baile mwiro ri ma guthaithwo gutindo te gwikirwo na magire ecunie tukambe gwitikira gwethwo ma mwaka uyu mutigarite takarauri ikarau matirethwo andu acio ona maroragia korwo no gwike undu githurano kikio gikwo December handu ha next week but one karauri we no ni ugi andu akarau ni ugi kwi muthuri hete gitio muno koragwo marajira tu maundu he muthuri hete gitio muno koragwo karau itagwo Maina Kamanda no ngithi hore kapteni Mheshimiwa Maina wa Kamanda gaithe karucine muthuri ucio kuhe gitio gitwo Maina Kamanda ni handu he athuri hatitagwo tumai na handu haria athuri atitangagwo tumai riu ngenda kumenya uhoro wa ngenda kumenya uhoro wa karauri atindangiuria andu aingi wa Kamanda ngoyo thimu hurire mundu witwo Maina muthuri ndimwira muthuri nyendete muno
guothe maina kuhana atia kou na cira kahora nä ndä andå rikarathi hamwe na handå racira wone å rä a ciraga haya rä u rä airä tu arä a marakwä rwo kå raga kana gå tabania njåragano cia aruna ao thukuru-inä wa utumici rä nä marakinyä rwo igoti-inä må thenya wa ira nä å ndå wa rä u nä getha magä thitangwo na manda nä maretä kire cira na nä marareganire na rä rä nä moraganire kana kåregana na thitango riu cira wambĩrĩrie na riu menye kũrega rĩ ti cira riu wambĩrĩrie tondũ andũ aya nĩ ciana matikinyĩtie mĩaka 18 rĩ matingĩtwo marĩtwa megwĩtwo na kĩndũ kĩretwo kwĩna AA1 AB2 AC3 AD4 AE5 AF6 AG7 na AH8 ni anana ona mothio mao tutironio ona mutikuonio ona matingĩrwo marĩtwa America nyona marehaga rĩrĩ tarĩ katuni kĩrĩa gĩtagwo atĩa he ũndũ macoraga ũguo kwenda kuga caricature ici rĩu rĩ tondũ kũratika atĩrĩrĩ no nginya ciana igitĩrwo nĩguo na kama nĩ ndĩrirwo haha nĩ wakiri Karanja nĩ erĩga haha nona mwana othe ũkinyĩtie mĩaka 12 no athitangwo na ihĩtia rĩa manda na igoti no rĩkuohe njera ya ciana ĩterero kinyia mĩaka 18 ũkikinya 18 utwaro njera nene tuthie page 17 Njoroge tuigua cia rĩrĩ ndaraca ĩno ya nithi na ndiũ nĩkĩ page k 18 sorry page 17 na ndiũ nĩkĩ ndiũ nĩ ũhenagia president rĩmwe tondũ rĩrĩ Teru president athire Kirinyaga akiuga ati andu akahwa marerehagwo na thikũ ithano agakie riu arari kuria nithi arauga ati andu ni marihitwo ene migunda nigetha ndaraca yako kuracoka kuraumira andu 28 maruga ni maheni riu tutiri arihe asa president yigiri ati ritareke jigwe president we have allocated 7 billion for Nithi Bridge and the contractor is already on site. We have also concluded the composition process and work is ongoing. Ruwa ya mara igatiriri 28 landowners affected by the have been ordered to surrender their land to the government within 15 days under an early entry process, even as they await compensation. Hare rwatia President arauga ni arihe araiga hwebia jige 7 billion ando ni mabe mariho bia ciao haya project etana thina mbere tondu ndienda go take side ya rugano ruru ri kama uri taigura harerwa atiriri. However, the National Land Commission invoked section 120/2 of the land, allowing the state to take possession of private land before compensation, where delaying acquisition would be contrary to the public interest. Makoria kiuria atiriri Njoroge nigwa NLC raiga atiriri nire watho umitikiretie kuya mugunda ihuthire yetereire andu marihu. How come the government has funds to pay the contractor yet there is no clear budget for landowners? I agree with you na ndakwira atiriri Kamau president ugo waiga ni atengera kuga kwina bia na andu akugo matiguanĩire nĩ mekũrĩhwo na mekũrĩhwo atĩa koguo rĩ marauga atĩrĩrĩ niĩ ngĩaria handũ-inĩ handũ aya ngĩthoma ngathĩti marĩhwo mbia ciao ndaraca ĩtanakwo umenye kwĩna mbia cia contractor no gũtirĩ mbeca cia ene tĩri ene mũgũnda mbeca nĩ ironeka cia maũndũ mangĩ no cia mũgũnda rĩ mwene mũgũnda harĩa ndaraca ĩno ĩrakwo rĩ ciake ikaga nĩ atĩa Njoroge tathikiriria he mundu ungi witagwo Pauline wako the officials did not provide clear timelines for payment material mekurihwo kaida kaigana atia Kamau aikora ndu mekurihwo na bia cio cia kurihwo ri munene wake na president atari aranirira ri madu matembe madu mekagirwo riri riu maundu ta maya nimonaga andu makirakario ni ndakwira atiriri taru ngikorwo na mundu ta maina kama ndari ko ni we haha ri andu magirambire gwikwa atia kurihwo mwabe murihwo na mwitikire kurihwo na munengerwo mbia cia njingire account mucoke murehe title deed cianyu one president agicoka kwanirira ri already nyu muri arihe ni murikanete riu okaga kuga mbere andu makarakara hake tuone bicia we page 17 ukatiriri mahenete notice kuri kwina matianianire notice cia early entry kuri andu ya 28 a migunda matarihitwo tondu in May ni a publishire notice ya compulsory acquisition haya tondu migunda rero yo kama uri ni migunda 65 na nita ekathate farafara yo hari gwakwo ri ketukoro tuna details ici kura chikatiriri metagwatia NLC ri
Mane ani notice yake ndo gitagwo compulsory acquisition. Taruka maudhirikari ngenda kuthira mugunda waku ri. No yo weke hinya na indihe. Yeah, andu ni mari ho. Ne heane notice. Yeah. Koguo thirikari ni yahenire notice, ni akiwa mugunda ucio ni kuoya na ni icigo kana ni parcels ni ki. Ni chuje cia mugunda. Ni cia mugunda, ciothe cia ithe niroka eka 35. Joroge atiriri. Eka 65. Atiriri. Yes. Kuna bia cia contractor no gutire cia na mugunda. Ene mugunda mena kihoto kia mariho tiri wao. Tiga kihoto. Yes. Ni thirikari eke atiriri. Yabe irihe andu itanajia gwaka ki. Itigwo tigo hau ru president era athire kuga ati eno tareka tuone bicha andu megukena muno hau mande kwa wira kuria Naikuru ne Governor Susan Kihika. A healthcare worker celebrates after Nakuru Governor Susan Kihika confirmed 444 county health employees on permanent and pensionable terms at the Nakuru County headquarters in Milimani yesterday. The move is expected to strengthen healthcare service delivery across the county. Nona mundu ria kana gade kwa wira. Kenete muno oyo. Muretu ora thank you governor. Thank you madam governor. Susan Kihika ni ko hewira ni ko nyandika wira. Akenete i muno. Nitugero ritwa riake. Ona madam ucio ekete o. No, when you do the right thing, you, people will appreciate what you're doing. Yes. No, ugikira andu ria kwagiriire ri. You see, kama Nakuru County medics celebrate permanent jobs. Maturete ifarua. Riu ne marandikirira permanent ni Governor Susan Kihika. Asante sana. Thank you very much indeed. Turikina page 22 bisha. Na ndukagararia. Ndigukararia kama. Ni ugararagia. Ndigukararia. Ni ugararagia rimwe ngekate. Nganywa jahiko. Na ona he mudogo ira witagwo he mudoria kiuria haria YouTube ori atiriri ku thika ino mugunda waku ino yoe kia hinya kwaje ita compulsory acquisition muthuri ni kuya na ikirerenda naguo alafu nderio nona guthie na thi na goko tiri-ini gwaku ni fiti 3 haria ungithikwo wakira hau uko kwa thirikari watho ni witikirite riu nona ungithie kwanyu kure ikinu mukenja mai ni mutienja mai ma marima mukenja guo mututhure maguta kana thahabu tigo waku thirikari no kana irige hau na igotie crime scene ikira kirangi kiria kia yellow na kurangagirwo ni jeshi ko tigo waku kama uthire ungithio we no uge no ukendia ko ukendia ko ukemenyeka no thahabu no uhithe thahabu no ikorwo wahithaga gutie mundu ukiraga na utonga ukire atia tukimenya no ata gutituika gwaku kwa ni thirikari na community gatho nderirwo ona ungeja borehole he undu ungeja borehole tuthure mai maingi makureme yo moyo ni thirikari ni thirikari ukena irige na yuge ni hayo magairwo community wega ni atia kutire kindu tukona kio ithui acha wega ni guikarani na thayo na urumo na gikuyu mwendane na mutuike kindu giki na kure chichianyu omumenya ne cio hinya wanyu ciothe mugasi tora handu hamwe haya riu rikuratuka atiriri ino ni bica hurito kuria kuritagwo Ruitogitu kondu magita Oloitoktok kuko ni Kajiado County na kae ni kumaga nyanya thaka muno ni uri wa Ruitogitu na ni hathaka muno aba kwetu ka retagwo Kimana nduraga juga ni na dithia riu ni kina asa aba kwetu ka Imbirikan sorry riu gacoka kona Kimana kona Ruitogitu na riu Ruitogitu taoni ri wonaga kirima kia Mount Kilimanjaro wega muno na ndi dithia kwe gikone kingi guku Ruitogitu ni muno nyumba itu ekua muno nende thie kumangetia na kwa irio njega ku athio heo kanyamari kanyama kega no kanyama mbori cio ikorogwo ciumite munyu-ini iria mo nicio ciethagira cumbi ndona uria nyanya ithakarite ya kuma Ruitogitu na nyanya irendio atia nyanya ni igwite kwa kana kuongerereka nicio ngerete kiria package irakinya nyanya tene hindi rai masiringi itathiri rai masiringi gana ria 17 package ni nyanya thakara muno iyo thondekirwo kachumbari ri katakiri horo munene na gekirwo avocado na kapilipili kwa umbali cokoreherwo tukwaru hau tukachoma kega kahutiro yo tomatwajie kuigwa kuhuta rucini buciri kire hingure buciri ne hingure na githijiro ne kihingure sasa tukire gira tuhe gazeti ya The Standard Time thank you good morning mutwetagia mbia na gutire kindu turona gicenjia mutubeaga irio ta tuteithie niki kuria nogu ng'ombe ciakwa no iria iranyivia na matumba itarakiona naki nguru ciakwa no kwenja iraija na niguo ndicieheire irio na nikio tumureteire mutaramu na nikio tukite kumukombora
ithueta Nice Choice Mkombozi Fins. Irio cito ithondeketwo na teknolojia ya iguru, ni quality na ile na standard ya iguru. Ni wakule ni ugashirithitio ni Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kabuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiuta, Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tukwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Roti cituraheana mwaka umwe kuriha na deposit no ciringi 50,000. Bwana Ndoga, Wira witu muneto igwe ni gugwethera migundire ina mabataro maria binadamu akoragwo akienda arimo neighbor, thitima, mai, cukuru o hamwe na makanitha. Madam Jane, kurehwo kuona mugunda ni o muthenya na ni free. Ewe ke mwana. Roti cito cikoragwo na ready title deed. Wagura mugunda atugakunegereria title deed. Eni. Thimu ni 0798 555 444 kana 0724 999955. Cape Town has probably been on your list for a while now, and it's easy to see why. It's the kind of place where everything just comes together. Table Mountain views, the ocean, the city, all in one. From Table Mountain with your partner to wine tasting with your girls, that's what makes it the ideal destination. Whether you're traveling as a couple, with friends, or even solo, explore 5 days in the Cape Town from $1,830 per person sharing, or $1,980 if you're going solo. Call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Andũ arĩa maratwĩrorera na arĩa maragia rũthiomi rũrũ tũrakorwo tũkĩaria angĩkorwo he mũrimũ ukomereire kana uhinyĩrĩirie andũ aitũ nĩ mũrimũ wa cukari, mũrimũ wa diabetes, na gĩthũngũ ĩtagwo diabetes. Kwĩ mũndũ cukari wake ũngĩkorwo wĩ igũrũ na ndararĩo nĩ mũtwe, no it's also a common symptom. Kama ureke tobe tetheke neguo mwalimu Jago ni anjuria atiriri mugithoma abunge aria marutite wira wega ri ona na kugwa athasi ni mwakora witu hihi kwao niko ni kandara atona kana kwa athasi kana kukwa athasi no menye twake gweta aria magikite wega indu iro no mugithia mukirora waga nginya list iyo ukoro ria wi wa mane ati dinona ona tutinagwa ritwa riake ona na ku namba 90 na ku no arikana ruboro ina gwotene roigo mwathani ndegwa ritwa riako ndaririkana alafu ri heka ndona na ndaririkana ni MCA Karaja wa Mariam wa Naivasha East ugirora andu acio the top performers ri ni aria memo na opposition no noguo ni Karaja wa Mariam wa ndirikania andu aria abugare othe marutite wira uroneka na maseneta ni aria mari mung'ethaniro a thirikari ri mwiko. Haya tugithie page ya mbere ya gatheti ya The Standard ri orokara umwegutu mundu ria wikirite mbica yake haha ri nejagwo ta Kamauri aretwo Raymond Omolo tiga kwenjwo twenjagwo ndu umwe ri hatiri ndu gituhanainie na gukorwo ni mukenya na ndi mukenya tondu ena wana na wendu ri arafu riu agatuika ni kieka mundu gwitwo Raymond Omolo ri twambetire mwirore-ini undu wa mundu tamui niwe PS wa Interior na kuratuika Interior no atongoragia ri
nikuo hihi ona gutukana araugire gutire andu manyite migwate no gatheti ya The Standard ni hotete kuigua ndeto nyingi kuma kuri andu aria mananyitwo migwate incommunicado incommunicado ni kuga wa thi wa hitho hando utari thimu no utari na mundu raria nake tortured and left for dead by state operatives ugathi ukahihinyo kanyamario witagwa atia gutocho netaheiri twaria garia gutocha mundu what is torture na gikuyu gatheti gutocho giga niki ni kukunyarira ra kunyarira gatheti ya The Standard na gatheti eno ni cokete kuka no horo ni yonete ati kwina andu 35 wa githiji matari moneka ni morire family cio kuria mathire haya rugo coko kaigwa gatheti no thirikari eno ikaiga atiri ya baya atiri guti andu manyititwo migwate niguo ya coka riri thini wa maratathi ma reparation kuriha tukona hena andu marariho urakiriha ki aiko gutike andu manyitagwo migwate ri na ni mukanite utimunyita andu migwate ri muna mwacoka atwira atiri list ya andu aria mararihwo ri hena andu akunyitwo migwate ri tugwitikia nikio gatheti irakwira atiri mwiroreri be the judge odo ciongi andu mananyitwo migwate tha ici ri they are serve as government bloggers and the public servants no anyita na tukagikira bica ciao thirikari nikekira tuma yarie na mithece iri na miena iri ya kanua tuthie page 3 WhatsApp nikeyeka WhatsApp ni rarutire kaundu kage kega mwiroreri na nigwenda agowe na thimu yaku ya WhatsApp kana thimu yaku ni WhatsApp urore kana thimu yaku kwina ga feature karokire kana kaundu karateithiriria thimu yaku gweka undu ate Kamauni no ngorwo mundu angimenya username kana ni taruni data wa githiji kana niguo ingenda kwiyandika riu no hote kwaragia nani utari na namba yakwa na WhatsApp itajire mwe yako gitira data ya mundu tondu namba ya thimu Kamau namba ya thimu ni kindu gia bata muno tondu no gwe Safaricom iranjirie kuhitha namba ya mundu watumira mundu besha karu kau ni kega muno tondu tari uri mundu atakigwe hinya kuheana kanyamu rito somana na hau farajira gwiki kanyamu ri gogo ikia utawikorona namba yako namba nduri no ciagaga namba ithatu na ne hinya muno kugethina ndogega sina bacio akiro ginya gesi greenima neguo na bado kogore ndo gesi maita maurora girikenda nigetha maita girikenda nigetha umenye namba tondu maita girikenda wambe woe namba ithatu cithie ngiri cigarwania ni rege cithie ngiri ithatu ningĩ coka cigayanie rege ciuke ngiri ithatu ndũngĩhota ndũrĩ na time rĩu tũrakĩrwo atĩa rĩu tũrerwo atĩrĩrĩ WhatsApp users rĩu nĩ marĩhotaga kuruta kwaranĩria na andũ matoĩ matekũmahe namba yao ya thimũ after the messaging platform ĩrarehire kaũndũ getagwo unique feature ĩrĩa ĩrahota kũgitĩra protect users personal information particularly in group chats tondu tarua ndio macokete wikoguo kama uwe nituga ni ndina kamsiba kana ndina kasherehe kana ndina ndireka dekira namba yako ya thimu mundu ania ndire kwenda mathia akorora ni ame members me group iyo akamenya ni Kamau na ako ya namba akarora Kamau ararutire 10,000 akamenya Kamau ni wairuta inene riu akajia guguthumbura ona kana kaji gukira grupu inge tondu noneka we wairuta riu ri uhoro cio ni uguthira tondu kurachika atiriri traditionally phone numbers are visible to strangers kogo ni rekiragwo grupu no mudangiona namba yaku kaundu kau ni kega ni biyo kaundu kega ate no wekire andu grupu o invite andu grupu wekire andu grupu no matikuona namba yaku ya thimu tareke tucoke karatathi na Mbagire Njoroge wone South Africa uria kuhana aya ni manda ni mathukia bururi muthaka bururi mwega muno reke undu moru tuka ukumithagia uria kwagiriire tari thi tikara na andu a Burundi guku tikara na andu a Rwanda guku na makaruta wira guku gikuyu-ini andu aku mamwe na waruguru thi matuka makaruta wira na makariho na makainuka tondu twi urumwe ni tutite urumwe wa andu a Kenya urumwe wa mundu mwiru wathire ku mwiroreri bicio rona hau ni South Africa mena miuthi makigatithia andu ahiari ate tari koro ndi haha Njoroge wa Githĩnji maigwe njĩtagwo Kamau kuma Kenya ingĩhũrĩtwo mĩũthĩ mũno historically bũrũri wa South Africa andũ aingĩ arĩa mekuo matakoria watho wa Nyakeru nĩ hĩndĩ mena mĩaka kĩndũ 35 matoya atĩrĩrĩ ni mateithirio ni mabũrũri mangĩ ma Afrika kũgĩa na wĩyathi ũmaretotora naguo actually that fine that tu tondu rĩrĩ ithe Mandela daimire njera agĩtuĩka president 1994 no nake he andũ ahĩtirie Mandela he andũ ahĩtirie tondu rĩrĩ nĩwonire andũ anyu atĩrĩrĩ ta mathĩna mao marehetwo nĩ Nyakeru ti kwa kũruta wĩra mbere no nginya tũrute wĩra ona kwaga kũhe andũ mĩgũnda kaĩ kwa wĩyathi ũyũ warwagĩrwo wake kaĩ andũ marwagĩra wĩyathi matũre na thĩna monaga thũngũ mĩgũnda-inĩ yao
Nderirwo ni mundu 80% ya South Africa ni athungu. Na migunda ni ranches. Migunda ni athungu. Asa 80% o 80% ya migunda, no 80% ya population ni andu ayo. Migunda na ni andu ayo rona makiumira na miuthi. Arafu ri kiama giki kia urumo wa Africa ni kigikirete uguo na kio African Union. African Union efadago ni African taxpayers. Makirete ki South Africa kaigata andu a Kenya, andu a Malawi, andu a Zimbabwe, Zambia, Ghana na Nigeria. Na ndikana niwe ni mabũrũri maria maragio githungu. Maria mathirwo ni muthungu. Former colonies. British colonies. South Africa yathirwo ni muthungu, nikio kwaragio githungu. Bathe ungithi South Africa ndungitheneka muno ni mukwaraniria nao. Ghana maragia ta ithuĩ ni mekwari githungu namo, Nigeria, Malawi, Zambia na Zimbabwe. Tamenya cio nio maraingata South Africa. Na doria atiriri barori atiriri ni mundu witwo Malema akajura simara madarama support to nerona undu ni urakirana na undu warehetwo ni mundu Desmond Tutu witagwo Ubuntu. Ubuntu ni kurora your brother. Ubuntu ni riri you are because I am. Yes tu haha ni undu ithuothe ingehera na wewe here twage bũrũri-inĩ wa thira riu ri tondu riri we cannot ona tweta Africa na turiandikia mohoro ri twagire kumenya atiriri bũrũri wa Africa ni witu ithuothe. In fact twagire kweheria barriers. Na Africa Union yari yuga kaundu. In fact Africa tukwenda tweherie barriers. Twere mundu atiriri you can travel taru America tiga Brexit ri. Ti America, Europe tiga Brexit tiga Ngeretha ri. Guko ungejiguaga we Spain uguthi Faranja, uteko ni visa, uguthi mabũrũri maria mangĩ ma Europe. Nwanyita? Ngonyita muno. Ithuĩ turenda atiriri, twirwo atiriri, kuma hathie Nigeria ndirabatara visa. Mehake no yeherio. As long as ina passport yaku gadi Kenya na Kenya ni Africa. In fact twagire kugĩa na passport imwe ya Africa. Riu aya ni meno orimu uyu ru no ndewetire orimu na marori atire ni marema tondu mwamba moigata andu 300 aguthie Ghana ri na maracoka ko Ghana ri ni muona maira mau 300 immediately na riko ni maigua agikuyu ni manogio nao ona ni ndaigua ndara andu South Africa na ndikio to World Cup marero no ndika tuni kanira kundia ka turako ora ithiro tingatira andu itu ni tutakuigata kuma World Cup iruka kwani tathie page 7 we gora president yarerwo Ruto cabinet damned if he does, damned if he doesn't. Na gikuyu kiega ni kuga atiriri President William Ruto gutire gwaku kwega. Weke ni wahitia. Waga gweka ni wahitia. No kayo muthuri. Muthuri ni arutungite. Uri. Kaini ire ihugo niguo gutakunira ihugo. Kabange karire ona rigathe wa hau. Iyo yari iyo uturo ni waritohire muno. Hau ri. Ni harito. Yaritohirwo muno ni uturo. Muno. Hato na gutire thirikari ire yatonyererwo teno. Ino ni onete rukungu. Irokagirwo muthenya. Soka page 6. Ningo soka. Ni ndaugire digagukararia. Page 6 ri. Mashifu ri. Na aruti a wira thirikari ri ni mekuongererwo mushara na arima na arima na mekuongererwo tumbeca njega mekuongererwo mbeca njega ni tondu riu ri mbeca iria nini akiri 7,000 nginya 3,000 gatagati ka 7,000 nginya 3,000 cia kuongererwo na he mundu anjirire atiriri ungikongererwo mushara mbeca icio wongererwo citware saving tondu ari nacio ri icio ikia sako ungikongererwo mushara njoroge mbeca icio wongererwo icio twara sako tondu ndurari nacio tiga ucenjia muikarire lifestyle yako ati tondu wongererwo mbeca icio save ndongererwo mushara ndikambe kuma Githurai ati ndengere Kilimani ndugeke ikaro Githurai kahora ukaima mari uraikaraga na guciria one of the greatest challenge kwa na turi Kenya ni kwenda kuonwo ta turi atongu na ringi tutiri atongu cigo icio nderirwo tene muno ni mutigaire Mohamed Juma Njogona akijira Kamau tukiongezwa mshahara hiyo yenye umeongezwa save ni kwa ndio majigaga in check ana Professor Kifisho na kadege toka mawala neti majiraga ona wathi ukirathimagwo ona mundu rathimagwo tia kuya maguru iguru acha kama maguru maku maikane mari othe kara hitha white andu aingi uri ranjirire ringi na ndaguthikia githaka rwimbo rwa mutigaire John Idisho rimwe hagira gicege-ini gatonya thingira mukariria ko mukariria thingira gicege-ini mwiroreri ni muingi-ini
maundu mamwe maragiririe mwike mwethingira turikie na page 20 page hanini oko no kwira no gukwira 8 atire bara my brother haya kwina riri mathako mathako ma cukuru ma kindu gitagwo riri music festival Kenya Music Festivals marajiriria muthenya wa ira kuria thukuru-ini wa riri wa Buruburu Girls ona riu maundu ma mungenda muheo wega ri nona mundu atogeite gwetagwo Kinyumo wa Gicuguma ndui ni weru munene wa mathako maya guku ni Mount Kenya na Nairobi riu ngenda ona mugeni wa maundu maya eta Kinyumo wa Gicuguma tonduririo wega muno maundu maya ma music festivals nona art ni kio ni wandega ni ajiraga art ni kio cha jamii ni thikũ ici art ni cokete kuhuthirwo gutuonia mauru maria mekuo na guthomithia andu uria tungihura na mauru macio yes ni turikia page 20 23 tondu ni Donna Fred Kahura oka na title deed cingeyura boot ya ngari ya Vitz page 23 Kahura ni uria MD ni gwe Kahura ingi gwe Kahura ni uria MD wa Golden Dreams Lands and Properties Limited kani ucio Fred Kahura ndamuona no amuna Fred Kahura ni gwe specify kani Kahura uriku ni uria wa migunda na ni ujirie na heka ujirie na ndi kana iguire kegi horo wa riri the reasons why people should invest in land. In fact, aberoga mepejitani hanini kama uhane ni tugiakuga oi mase tuhenda ikemwe tuheire ndeto nyingi rucini tukamake wira witu ni ucio wira witu ni wa niguo mothe ni maitu kama kwina riri kwina guya wa riri kwi andu mathite rege mundu agathimwo murimu wa HIV akerwe naguo kana ndari na we naguo tondu machine ya guthima ni faulty na ni fake utajira ugikorwo mawathire ugithimwo na mugika ati tondu ni machine ni yoiga ati mwe sawa ukiwate na mutikuhuthira riri protection no ni machine ya kuhetithia yone ino ni ugwati mukeigirira oguo tabiotige ni ugwati utahana tondu ni muno akiri ugwati muno na muno mwithimete mwe handu mugeka ati hatari kiria ugacoka rucio kaigwa machine iyo irari faulty rutagira ni wiki ati ngai ni ucokerore nako katari wambe igwe tarimo ugerira atia machini ekwerete mwe sawa mugeka ati mutari na kiria gwika ati ni wamenya ni atia mutari na kiria ni wenekinda dona ni no gukora ngorore ndigitenderio no gitinda hau ugacoka rucio kero machini iyo ri irari fake ngai we tigo gukwira gwatirire ingia WhatsApp kidogo mwiroreri ni hanyitanaga kidogo arume mugokindiria kwanyu we andu matiga mwerero muhugutuko Dr. Jiwarajira any additional salary can also be put in pension scheme under voluntary contribution ndugareke mbeca cio wongererwo mushara kana kaundu wathie wathukuma ciringi extra wa meikia mahuthiro-ini matarariho na he ndungi ndironire mwega mundu araona indo naguo njoroge wariri no guo ta Kahura matwendagiria migunda ukariho kahora ni undu mwega muno ukuheaga discipline na ngorie turikanire kindu kiria tu ungigura no gacoka wendie kina baita no mugunda ango ni ngari unjiria ima showroom no ungikono wonage ona ngiri no kiumia ugaikiria Kahura umenye mwaka ugithira wagurire broti ona igire ni urashira ati we no message tu gathi nacio kwa ruiro wa ofisi umwere rora message cia kuria gutumeire kaka nengera taito tondu ringi no wage ci hamwe ngiri tuge 300-500 but ni wonaga ngiri 1 ngiri 2 tubeca tu ni twabata muno ukira gutwara bypass njohi-ini niguo wanyita my brother na riri ndugetigire kwanjiriria hari one witikire kwanjia hari agoro na ngiri 5 ri ni njiganu ni kuwarie nao na were Grego ri muciri ndeto icio ningumwira wera muciri ndeto icio ningumwira migunda ndigura gwati uri mwe mbia nyingi ni kahora no igwa wera muciri kahora ona no uge off Friday urikagiria Kahura ngiri 10 kana ngiri 5 office kwa umwire ndina haha na ndugaconoke ndina kanyamu gaka kanene ndugaconoke uhoro ucio ngiriti uhoro mwega mwarikania na Kahura ri ukundiga na ndagitari Ann Kamunge tuko tugicokia ciuria ciigi uhoro wa mahindi na marungo ko mundu thina kiuria kiigi uhoro wa marungo na mahindi ndugetigire kuria na ndirerirwo ni mutungatiri rai nake witagwo father wa muge wa kanitha wa Ikino araigire andu marakua ni kwaga kwiyaria kama gwa wina gathina sema yes we yarie uretigira kwaria niki aria magucambie
alia maugo ria mekuga sema kama kile nakusumbua sema wacha ikutoke ungeteithia ati atoto ekira kirakugia tetera wone mwako basi ando eka ndukarakugia twire sisi ni your brothers yes tetera wone mwako uyu mwejorogo ria ndiaragia mimi sitanyamaza Good morning. Sasa. Good morning. Na kanua na mata. Good morning. Yes, good morning. Bas.